kuma na Gĩcanjama Mũrang'a Ihũra Stadium thutha wa Riggy kana Gachagua kũgirio kwaria nĩ Martin Janet. Rĩu haha andũ marakarĩte mararigwo nĩkĩ rĩu aya maraharũĩra. We tũreke tũigue haha. Aya marakarĩte atĩ Gachagua no nginya arie na matikũinũka apataiguĩte Gachagua akĩaria. Atumia, ciana, athuri, anake, airĩtu othe maretia Gachagua. Aya othe maugire no Riggy no event, atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere nginya Gachagua arie. Rĩu hĩndĩ ĩyo Martin nĩarakarĩte tondũ igongona rĩake nĩrĩatĩrĩrio. Nginya nĩathire kwĩhitha Martin nĩũndũ wa pressure ya andũ. Arauga Gachagua gũtirĩ kĩndũ gĩgũthiĩ na mbere nginya Gachagua arie. Aya othe maretia Gachagua. Ĩno video ya Gachagua akĩgirio kwaria thutha. Gachagua mahũrĩrie microphone ciothe Gachagua ndakarie. Athuri magĩrĩire kũmwarĩria nginya Gachagua makamũthaitha. Ndangĩigua. Ine haha arakarĩte. Andũ ine mũtumia ũrĩa mũthaithire. Reke arie arathiĩ kwĩhitha kũu thutha. Augire gũtirĩ mũndũ ũkwaria. Gachagua ũcio ndekwaria. Andũ na gũkũ no kuuga marauga makiugaga no Gachagua no event, no Gachagua no event. Martin ũcio athiĩ thutha wa Njũgũ. Auma Njũgũ-inĩ arakarĩte. Nĩma ihora gũkũhanaga ngũĩ. Gachagua witũ haha aroria heo microphone arĩrie andũ. Andũ maihũrĩte makiri na makiri ma andũ. Ine no Gachagua no event. Reke tũigue. Ndigĩtagwo Nyandarua Guy. Arabu ngoria kĩũria rĩ, mwagĩrĩirwo gũ subscribe nĩkĩ? Subscribe tiga kĩrĩa